Kwiragwo thikũ cia mũici nĩ 40 na ya 40 ya kinya ndangĩrisha. Kurerikana kwirwo ya atatu harĩa atandatu makoretwo magĩthĩnia ikari no thutha wao kũiya nduka na maracoka kũnyitĩkana nyũmba ĩrĩa marehithĩte. Makoretwo makĩbunja matuka muno itura riu ria Royo na magakorwo na muno na ti matuka makoretwo makĩbunja mbari tarĩa mbere marabunjĩte mbaa makarũgĩra igũrũ makaiya bombo na njohi magaikorwo mena bahati tukahota kũmanyita no rĩu thutha ũyũ nĩguo mahotire kũbunja nduka ĩyo mwena mbucĩrĩ na maiya nyama makijia ria kerĩ makijia ria gatatũ. Haya umuthi riu riuma ria kana riu umuthi ndona ndingĩkirĩrĩria tondu indo iria makuire umuthi makuire indo nyingĩ ona gũkira riria makua gũkira iria makua riria ringi. Indo iria iraiyĩtwo nĩ iratwarirwo police station ya Tigoni kuria ekwirwo acio mahingĩirwo mbere ya gũtwarwo igoti-inĩ gũkũ borithi magĩethana na acio angĩ maretharire. Nĩ ndeithirio mũno tondu ndathie harĩa hacibuthire kĩndũ themo-inĩ ũguo na nuthu ndeta thigari cio na ndĩmũkĩriri toro na nĩ mangeniri mũno tondu nĩ mokĩrire na kuria andũ arĩa tũgwĩciragĩria twathi twarora riu kuria kũngĩ tũthire nĩkuo tũkorire indo icio na thigari ndacicokeri ngatho mũno na Ngai amarathime tondu matinandiganĩria. Oho ikari nĩ morĩtio gũteithagĩrĩria borithi kũhũrana na Ekinai nĩguo mahote kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Ngĩribotera Kameme TV Chitagwo Wanjiru wa Foro.